arikirie guthiururuka thĩ ng'ima akihũthĩra thikũ 4,883 uguo nĩ ta kuga ahũthĩrire mĩaka 13 gukorwo agithiururuka thĩ ng'ima. Maya nĩ mohoro gĩtao gĩkũnyita ũgeni mũno makĩria njĩtagwo Mumbi Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wangeci wa Muthoni. Na tukiambĩrĩria mũingĩ wa itũra rĩa Kang'ethia kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũtetete nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ kũrĩa makoretwo makĩiywo indo cia nyũmba o ũndũ ũmwe na mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũhonokia athuri na ciana ciao ũkombo-inĩ wa njohi, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa ũracangĩra ciĩko ici njũru. Wambui wa Maina na riboti makĩria. Ni aikari a Kang'etha makigeria gucokanĩrĩria meciria ma ikinya rĩrĩa megũtacũkia ni wongerereku wa njohi cia ibango iria icũngĩrĩirie kwambatĩra gwa ciĩko cia ũici na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na mũingĩ ũyũ, ũici wa mahiũ na indo cia nyũmba utabanagio nĩ nyanake iria cikuruhanĩtie na njohi cia ibango na ũguo kũmahotithia gũcigũra magathiũrũrũka makĩiyaga indo kũndũ gũtiganĩte. Guku wĩwĩngithĩte proper no mwegwa kwĩna mamu akwa barerega kwĩwa arairwo nginya thuburia ngasi iria arugaga nayo mekwe gĩkwĩwa ĩkĩrutwa nyomba rĩu ngarigwa atĩrĩrĩ ũtethi we tũkweri wĩkũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩoya mahaki kuma kũrĩ endia ũndũ ũmwe na kũmakunyĩra hĩndĩ ĩrĩa mĩũngũrũrio yatabanio handũ ha kũmatacũkiria makinya ma kĩwatho. Nginya indo cia aciari mũciĩ matingĩtĩa mũndũ akarutaga kĩndũ nyomba akathiĩ kwendia ukirega kwendia kĩndũ ka nyomba kanyita ngũkũ ĩrĩa ĩrĩthirio mwana ndangĩrĩa tumbe nĩ thiĩra kwandua nĩ kiugo ciothe iciratwo cia nyoi na tũrata na mathaa matingĩkinya mũciĩ mathaa marĩa magĩrĩire tondũ nĩ othe nĩ maũndũ matena umanaga na mũndũ ũcio kumia njobi na ndaĩ na kĩndũ ageteithia nakĩo we nĩwe umaga njobi nĩ nĩ mbaa na ndũngiuga atĩ ĩthire nĩndũ anyama na maũa ũngĩethire atĩa. Mwena-inĩ wao atumia nĩ matetete makiuga ngũĩ cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kuona athuri ũndũ ũmwe na ciana ciao nĩ mekuruhanĩtie nacio, gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmahonokia ũkombo-inĩ wa njohi cia ibango. Njobi ũtukũ tũtionaga toro na ciana nĩ ciamenyire nginya irumi nene mũno mũno tondũ ũkũ irumi rĩkagwiri nene nĩ andũ maumĩte njobi tara ũkũ kathiĩ yakie nginya andũ kamakuanagirwa ana athuri tũkamavũrĩra nguo makora mavana ndakantheri nĩ gũkorwo tumatinda tukimarĩthia ta ciana tu tutetherie mwena ũcio wa njobi na tondũ kana ĩkũnyivanyiva tũbote gwĩkara mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwerekwa nĩ Wambui wa Maina. Na kwa gũkũ Nairobi aikari a mwena wa Embakasi ya ithũĩro nĩ marũrũnganĩte barabara-inĩ ya Kangundo makimenereria momori wa kambuni cia andũ kĩũmbe. Mũingĩ ũyũ ũrateta kuona momori ũyũ nĩ ũtũmĩte aingĩ mate mawĩra mao thutha wa kambuni itanyihĩire 5 kũmomorwo mwena ũyũ. Njeri wa Wambui na riboti ĩno makĩria. Mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara barabara-inĩ ya Kangundo mwena wa Molem mitani ni kuma thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kwa ihinda rĩtanyihĩire ithaa rĩmwe thutha wa mũingĩ kũhinga barabara na kũmenereria kũmomorwo gwa kambuni cia andũ kĩũmbe mwena wa Embakasi ya ithũĩro nĩ tũrĩa nĩme. Na thutha wa ndagĩka nini maabitha borithi kuma ceceni ya borithi ya kwa Manji magĩkinyia gũkũ makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũthararia mũrũrũngano ũyũ, gũkũ makĩũria ceceni cia borithi cia Kayore, Buruburu oro ũndũ ũmwe na Kamũkũnji maingĩrĩre kuona nĩ aingĩ morĩtwo nĩ mawĩra thutha wa kambuni ici kũmomorwo. Ukiona hapa ilikuwa uwanja ya shule, si ndio? Na hii uwanja ya shule hapa, hii uwanja ya shule hapa walianza wakitudanganya wanaletwa hospitali hapa. Si tukajua ni hospitali inakuja, shule inatoka hapo. Wanapokuja hawaombi jinsi ya kuingia, wanatumia the goons to threaten us. And that is where our problem is. Tunauliza walikuwa wapi kwa sababu mimi niko na 20 years. Walikuwa wapi? Na maihoirwo nĩ matũkũ ya gũkũ makĩgeria kũmenya rũthingo rwa mahiga na mabati orĩo magĩtũhithũrĩria atĩ tũrĩa nĩme tũrenda kwĩgwatĩra mĩgũnda mĩingĩ ya andũ mwena ũyũ, makiuga rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra motungata ma kaunti ya Nairobi rwa NMS
nirukuruhanite na mihang'o ino. Sisi tumeangamishwa sana na kikundi kidogo sana inaitwa Kiambu Dandora. Sisi tukikumbukwa saa hii tupewa title, tutashukuru na tutafurahia. Wamekuja wanataka kuweka maklabu hapa na wanataka kuunda maboma. Ukiangalia hizi nyumba hapa hazikukuwa, ilikuwa shamba. Wakaanza UMC akashikana, watu wakapigwa hapa tear gas. Ndio leo vijana wa mtaa tumekuja, unapoona maskari pale wako pale, lakini tumesema tutakubali hii shamba ichukuliwe. Juu wanakuja usiku. Na kama ni kitu genuine, we are not supposed kukuja usiku ndio ubomoe. Unakuja na barua unasema nimeidhinishwa ukuje tubomoe, ama ukuja kwa ile mtandao yenye unatumia ndio mambo yote timike. Lakini kukuja usiku unapitia nyuma ya fence ati ndio kuja wewe kwanza kukiuawa unasema ati umliingilia ati huo mtu hakuwa mwizi. Riu aikari aya ni moretie thirikari igirire kuona ati ni magereire moritũ maingĩ na ũguo ti kĩhoto gũtunywo mĩgũnda yao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Kĩoneki kĩa mũndũ o wothe nĩ kũgĩa na mũtũrĩre mwega, ona gũtuĩka andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ monekaga ta maremetwo na matingĩhota kwĩĩkĩra ũndũ o wothe, ona gũgĩtuĩka ũndũ ũyũ ũkoragwo arĩ mũgarũ itũũra-inĩ rĩa Gaturi Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũracemania na ciana iria ikoragwo na mawathe matiganĩte na arĩa mathondekaga indo ta mĩgathĩ. Wanjirũ wa Bũrũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ thukuru-inĩ wa Don Orion itũũra-inĩ rĩa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa tũracemania na ciana iria irĩ na mawathe matiganĩte. Kũringana na Alice Ng'eng'a ũrĩa nĩ mũrutani wa thukuru ũyũ, augĩte na thengia wa ciana ici gũkorwo na mawathe nĩ makoragwo na ũhoti wa gũthondeka indo itiganĩte ta mĩgathĩ. Ciana ici citirĩ gĩthomo kĩnene cithomaga tondũ na kwandĩka no mũnyitire guo kwandĩke, no Ngai nĩ amateithĩtie akamahe kĩheo gĩa kũhota kũnyita beats kana makahota kũnyita beats, makahota gũthondeka ciũma na magathondeka mĩgathĩ, magathondeka ciondo, magathondeka bagos, na hĩndĩ ĩrĩa marathondeka tutikoragwo na atĩ nĩ ũratuĩka ũkĩmũhinyĩrĩria mũno tondũ ũngĩmũhinyĩrĩria agĩka mathabu maya mangĩ. Kũringana na ndereba Mwangi wa Inaina na ũrĩa nĩ mũndũ wa wendi mwega, augĩte ciana ici ingĩheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire irĩ na ũhoti wa gwĩka manene ona nginya kũnyita itemi harĩ ũkũria wa bũrũri. No tũrie andũ a wendi mwega magĩrie gũka kwa andũ mangĩũka na makothi mwanya mwanya moke mathomithie ciana ici. Ti mũndũ wothe mũrutwo wothe ũngĩhota gũthondeka beads kũrĩa angĩ matangĩkenera kaũndũ kau, no makenine kaũndũ kangĩ mangĩhota kwĩĩkĩra. Nĩgetha ona mwana ũyũ akiuma cukuru-rĩ nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra, ona mũciari wake kana andũ kũrĩa maumĩte marona atĩ mwana ũcio ona angĩtuo mũciĩ nĩ gwĩthondekera kanyamũ gake akona ciringi ciake magana maigana ũna. No na gũkĩrĩ ũguo thukuru ũrĩ na mathĩna kĩhĩri kwambĩrĩria irathi cia gũthomerwo nĩ ciana irĩ na wathe wa autism, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Challenge ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, tũna ciana inyanya cia autistic. Ciana ici nĩ iria itahotaga gũkindĩria harĩa na nĩ makoragwo marĩ challenge nene mũno magĩthomithio. Ũguo nĩ tũrenda nĩ tũhoyaga korwo twagĩa na irathi cia kũhota gũkĩta ciana icio nĩ wega mũno. Sanitary pads, indo cia gũthoma, artwork, cause matirĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo me kĩrathi full time. Their dormitories imwe itirĩ cutting, no nĩ marenda beddings na irio. Ciana ici nĩ itugĩtwo na irio cia kũrĩa nĩ andũ a wendi mwega kũrũmĩrĩra makaya marĩa aciari makoretwo makĩheana kumana na kũhatĩrĩka makĩria mũno hĩndĩ ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ. No moneke ta marĩ anini mũno. Riboti ya Wanjirũ wa Bũrũ nĩ ĩrĩa ĩratũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 3 mweri-inĩ wa 10 o mwaka nĩ tũkoragwo tũkĩririkana ciana kana andũ arĩa othe maciarĩtwo na thĩna wa kĩmeciria, nĩyo ĩkaine ta World Cerebral Palsy Day, na kũririkana no ũgĩthiĩ ũkaranĩrie nao kana kũruta ndeto ciao kana ng'ano ciao ya maũndũ marĩa makoragwo magĩka, kana ũgakorwo ũgĩkĩra kĩndũ gĩothe kĩna rangi wa nyeki nĩguo color green.
na tugire o reporting yo ino aciari aria mari na ciana ciri na wathe wa cerebral palsy ni moritio gucitungata hatari gucihitha ritana ririkitio o riri bururi uraririkana muthi wa aria mari na wathe o county-ini ya Mombatha gukirikana kuri na ciana citanyihiire 3,000 iria ciri na wathe uyu mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ari mwena uyu na riu reke tunyitanire nake imwe kwa imwe. Ndegwa wa Gathungu ngwihoka ni uranyamukira wega gikorwo ni urajigwa mwaro uyu ni waku ukorwo gitwira uria na inyi murakungwira ciana ici. Kuria muthenya wa umuthi aria marugamirire ugima wa mwiri o hamwe na ruhonge rwa kurora ciana iria ikoragwo na murimu uyu icokaniririe hamwe niguo makorwo makirora maundu matiganite megemainie na murimu uyu kuona muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira murimu uyu guku mwena wa gicwaini na thi yothe na niguo tukorwo tugitauko ni uhoro uyu nigwenda tunyitanire na umwe wa aria mathiete na mbere na gutabania igongona riri. Na mheshimiwa, asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Ningeomba dakika chache tu utuelezee siku ya leo mnaadhimisha ama mnahimiza wananchi nini? Leo tunahimiza kuhusu cerebral palsy na changamoto zao na kuwataka kujulisha jamii kuwa walemavu wenye cerebral palsy ni ulemavu ambao si ugonjwa na wanafaa, ni binadamu kama watu wengine, wanafaa kupewa malezi mazuri na elimu na haki zao pia ziangaliwe. Wana changamoto nyingi kwa sababu ya umaskini kama matibabu na kuenda kuwasomesha na pia kufanya physiotherapy kwa sababu walemavu lazima wapewe physiotherapy. Asante. Na pengine ili mwenye anakutazama kwa Kameme TV apate kukuelewa, wewe ni mheshimiwa wa bunge la kaunti ya Mombasa na umefika hapo na uko na hii changamoto, pengine unaweza tia moyo mwenye anakuangalia? Mimi ni mfano mzuri wa mwenye ulemavu wa cerebral palsy na nashukuru wazazi na familia wamenikuza kwa bidii, kwa malezi mazuri na kunipa mafunzo ya elimu na nikawa mtu kama mtu mwingine, na sasa mimi ni mheshimiwa wa Mombasa County. Kama mimi nimeweza, naamini walemavu wote wa cerebral palsy ambao hawakusafia waweza ufaulu kuwa kama mimi. Asante. Naam, asante sana. Noko tukorwo tugithikiriria muciari na akoretwo muhari-ini wa mbere gukorwo agutigirira ati aciari matinakorwo magithitukanio kana kuhitha ciana ciao. Hihi muthenya wa umuthi ni ritana ririku mukorwo mukihinyiriria kuri aciari aria mari na ciana ina murimu uyu wa cerebral palsy? Ritana rito ni andu marute ciana ciao, andu matige kuhitha ciana tondu ciana ici cia cerebral palsy ri ciana ici no ta ciana iria ingi. Ugikorwo uri na ciana ingiri ndukae kugayukania ciana cia cerebral palsy na iria ingi, othe ni mahanaine. Wako ni guthoma, wako ni mirire, wako ni nguo, magi gukorwo mari nacio o kawaida ta ciana iria ingi. Koguo tutikae kuhitha ciana, tutikae kuona tari korogwo andu marogetwo tondu angi maguaga ni korogwo, no tumarute nja na tuhinyiririe thirikari iteithiriria ciaria mena ciana ici niguo mahote kuigua utiga kuigua mahinyiririkiire, mahote kumashugurikira wakorwo ni dawa iria marenda magi gukorwo makinyua tondu aingi ni aria makoragwo mabataire kunyua dawa. No riu ni tukwenda tugucokia ngathi ni undu wa muthenya ta wa umuthi tondu tariu aria matoi moka haha ni maiguaga mari hamwe na aria angi na nginya na mainuka mathii mucii makauga kweli cerebral palsy no ta murimu ta uria ungi na kwanja mumenye cerebral palsy is a condition ti murimu. Koguo ndongagiririkaga hau ukinyite ri mundu angirora mwana wake wega ni agukura ta ucio muona haha MCA witu ni areretwo ni muciari wake. Ningienda kuinyiriria aciari makorwo makirora ciana ciao matigana thutha na matakuigwa mamenye ciana ici ni kiheo mahetwo ni Ngai.
Thengio muno ni kwaraniria na ithuĩ haha Kameme TV. Macio nĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora mwena wa gĩcũa-inĩ, na itanya inene kũrĩ aciari nĩ atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gũtungatĩra ciana ici ciao hatarĩ kũmahitha, kuona aingĩ ao nĩ arĩa makoragwo hihi magĩtigĩra kũruta ciana ici ciao nja, hihi magĩtigĩra gũthekwo kana kũnyũrũrio nĩ arĩa maikaraga nao kana arĩa marigainie nao. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kuma kaunti ĩno ya Mombatha. Njokie Mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio kuma kaunti 001. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Ngatho muno Ndegwa wa Gathũngũ nĩ gũtũrehera riboti ĩyo. Ngakĩhoka we mũciari kana mũndũ o wothe ũĩ kana mũndũ ũkoragwo na mũrimũ ũcio atĩ nĩ ũkũmũtangĩkĩra no muonie wendo mũingĩ. Kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra mogwati ma mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ matarĩte a Kenya matige kũmaĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ ĩgiĩ kwĩgita kumana na mũrimũ ũcio, kũrĩa moritũ makoretwo magĩthiĩ thĩ kwa namba ya mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno. Thutha wa Akenya kũheo mweke wa gũcokereria maũndũ-inĩ ngũrani nĩ mũtongoria wa bũrũri, Akenya nĩ monekanĩte gũkorwo makĩregeria mĩtaratara ya kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya gũtangĩkĩra mogwati ma mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Isiolo macakaĩte bũrũri waya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ itĩna-inĩ rĩa kerĩ, angĩkorwo Akenya no megũthiĩ na mbere na kwaga kwĩmenyerera. Mutafarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Wario Galma oigĩte Akenya makoretwo magĩteanĩria mĩtaratara ĩno nĩ ũndũ wa kũhenererio nĩ gũcoka thĩ kwa namba ya mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũgwati ũkũrĩire Akenya maitho. Mumeona watu wengi hawavai masks kati yetu, naona nikiangalia wengi pia wengine wako na sisi hawajavaa mask. Kuna mkono pia nimeona haiendelei vizuri vile inatakikana. Social distancing pia imekuwa shida, lakini ni jukumu ya kila mtu, kila mmoja wetu kuweza kueleza watu wananchi waweze kufanya hilo ili tuweze kuikinga hiyo ugonjwa. Maretio hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa sanitizer na mĩrĩngĩti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtwarwo thukuru-inĩ wa kambi ya juu wa arutwo arĩa makoragwo na wathe wa kuona, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũrora maiganania kaunti-inĩ ĩyo. Wale watoto wako pale ni watoto ambayo wazazi wao pia ni wazazi hawajiwezi, na pia wakati tuliweza kuangalia tutafanya aje wakati wa COVID-19 ni nani alikuwa vulnerable zaidi Isiolo County, tuliweza kuona kwamba wale street children watakuwa vulnerable zaidi, tukaweza kuwapeleka kwa ile shule, wakawa sasa wametumia pia beddings ya hiyo shule, na wakati watoto wale watarudi itakuwa ni ngumu sana vile wanaweza kuendelea, na ndio sababu tukasema kwamba hizi blanketi siweze kwenda pale, hao watoto wakirudi waweze pia kutumia, maana zile zilikuwa zimetumiwa haitakuwa mzuri. Sasa wakifanywa kwa fumigation basi tuweke vifaa ambaye ni mpya. Andũ a wendi mwega nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia guoko guotana na mũno makĩria rĩrĩ mathomo matanyĩtwo gũcokereria. Naomba local NGOs wengine walioko hapa Isiolo waweze kuiga mfano ya Isiolo Gender Watch, ndio waweze kusaidiana na national government na county government tuweze kufanya hii kazi pamoja. Maya mokĩte rĩrĩ mũthenya wa ira mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Rashida Man aramenereirie kũgonderera kwa Akenya harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Aikari a gĩcagi kĩa Kahiga nĩ macakaĩte nĩ kwagagio nĩ ũndũ wa taito cia mĩgũnda iria merĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, na rĩu magaikia ihoya rĩao mathikĩrĩrio kuona nĩ makũhamũrithio. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Wahu wa Ngũgĩ nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, reke rĩu tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Wahu, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega na no mũrathiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Mwaro waku ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro ũyũ wa mĩgũnda.
Nĩ ngatho Mumbi nĩ mande akonge kunyita ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri no nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri na itũra rĩrĩ rĩtagwo itũra rĩa Kahiga-inĩ na twagĩũka kwaranĩria na amwe a aikari itũra rĩrĩ arĩa marakiuga atĩ matũrĩte maikarĩte gĩcagi-inĩ gĩkĩ na matirĩ maheo taito na thengia wa kũrũmĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩ mwaka wa 2017 kwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha kwĩri haha hau utwire maritwa maku coke utwire na ni njariru icagia Kahiga-inĩ na nio Kahiga-inĩ colonial village ndi mwenyeji wakuo na ndacimirwo gicagi tondu president na gwire tucimirwo gicagi na tuheo title no twacimirwo ri nginyagia umuthi tutire twaheo title na ngwiciona mundu wari ministry eta Jacob Kaimenyi na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩciru tutari twaheo title koguo tũngĩhoya Uhuru atwĩtithie title ciitũ tuheo nĩ andũ taigana mũrabatara title 15 tũrĩ andũ 15 arĩa tutari twaheo title cia gĩcagi gĩa Kahiga-inĩ na icio nĩ atwatirwo twahũrwo nĩ mũcogo tũgĩtigwo kuo na tũkĩaga wa gũthiĩ tũtĩ kĩndũ koguo atwĩtithie title kejanirie nake muthuri wi haha nawe utwire o maritwa maku ucoke utwire hihi we gukorwo mutari na title hihi ni mathina mariku murakorwo mukigera kuma kuri andu aya gikuratika ati undu wa batarikana wa gicagi giki aria matari na title no magiragwo na ica ikuhi moya gukorwo mukihamurithio hihi mungienda atia tungenda hari twareko jetagwo Petro Kema na twatigirwo haha ni muthungu na tutihi title nĩ gwokire gũgĩthimwo na tũtirĩ twaneo title koguo nĩ twagĩrĩirwo kũheo title tondũ icagi ici nĩ mendaga kũnyakwa andũ aya na meritwo gũtikongererwo mũndũ rĩngĩ haha na rĩu nĩ maroka magĩcengenyaga nĩ ũndũ tũtirĩ title tũhetwo raici erwo ũguo tondũ na hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe magĩkĩka nĩ ndarĩ chairman wa icagi na tigĩkĩ nĩ ciothe no gĩkĩ andũ 15 matiaheirwo title. Reke njaranĩrie ndĩkie kwaria na mũthuri wĩ haha nawe twĩre maritwa maku coke utwire hihi mũngĩenda thirikari ĩke atĩa ihinda rĩrĩ mũrorete gũkorwo rĩngĩ andũ rĩrĩ marauka rĩrĩ mũrorete kũhamũrithio icagi-inĩ ici. Wega gĩtagwo James Tungũkĩrwo Ngũmi na tunamekateta na kuma twerirwo ni tukuheo title na ticioka no tukendaga gukuria tondu tukuru marutangika tutigekĩrire thitima tene tũngĩakorogire nyũmba citũ tũtiri no takwa tũhamũrithio kuona tukende ũhoro ũcio twerirwo thirikari ĩtũhiũhĩrie nĩ tũrĩkĩrie maũndũ macio mothe. Mumbi na mwĩroreri wa Kameme TV coka harĩa nĩ tũrĩkia Mumbi na mwĩroreri wa Kameme TV macio no mamwe ma magakaya kana ihoya rĩa aikari itũra rĩrĩ reke thiĩ na mbere na kwenjenjera rũgano rũrũ mũno makĩria mũthenya wa rũciũ ngakorwo ngĩandandũrĩra mwĩroreri wa Kameme TV na ningĩ tukĩmenya makĩria hihi marahamũrithio nĩkĩ na nĩkĩ rĩngĩ kĩrĩa kĩngĩ na taito ciao nĩkĩ ciĩkĩte nginyagia ihinda rĩrĩ citarĩ cirauma. Mumbi ũcokerie mwaro no kũrirwo wĩna kĩũria no ikorwo tarĩ na kĩũria niĩ rĩtwa ndĩracenjia no ndĩretwo Wahua Ngũgĩ na kuo gũkũ kaunti ya Nyeri ndirĩ ndĩrauma mwaro nĩ waku Mumbi. Ngatho mũno Wahua Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo watũrehera ya aikari a Kahiga-inĩ. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩkuruhanie andũ arĩa mena wathe kana mena mawathe ma kĩmeciria ũtungata-inĩ wa kandi ya NHIF. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũtaarani James Gĩtahi ũrĩa ũtaarĩirie moritũ marĩa bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩmo harĩ kũrĩha ngarama nene ya ũrigitani. Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno. Ũthuthuria wa Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ũkoretwo ũkĩhithũria atĩ gatagatä-inĩ ka Kenya na harĩ na ũmwe wao ũrĩ na thĩna wa kĩmeciria. Ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũhũthĩraga kiugo kũgũrũka koguo ũdismissagwo ta mũgũrũki no gũtirĩ kĩndũ ta kũgũrũka oro na hanini. Ĩnĩ disorder mũndũ agĩaga nayo akadevelop thĩna umanĩte na ũndũ ũrĩa ũtiringĩte hihi nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩathũka kana hihi nĩ kũhatwo ngoro kana nĩ information yaheyo ya mũmakia mũthitũra. Bamĩrĩ nyingĩ iria ciĩna andũ mena mathĩna ma kĩmeciria ikoretwo ikĩgerera ihinda iritũ
harĩ kũrĩha ngarama nene ya ũrigitani wa endwao. Thĩna ũkagira mũnene mũno andũ aitũ nĩ hau mũrwaru ũyũ ekuoywo aigwo tondu he thogora muikarire ucio tone ta boarding ni arare na kanywa na gakoma na kahuthira mai koguo thogora uyu uri muciari wa kawaida ndangihota gutwara mwana rihabu ni undu utumite thirikari ithingatwo ikiurio ikuruhania arwaru aya utungata-ini wa kandi ya NHIF ritana riria rikitio ni mutarani James Getahi tondu mabũrũri ma ruraya undu ni gwikirira muno ni kuri rihabu cia andu akuru cia andu aria matari ogifiu mentally retarded andu acio othe no guku gwitu bũrũri wa Kenya thirikari itu ndiri atiki mental illness tari thina. Getahi oho ni acakaite unyihu wa thibitari cia gutangikira arwaru aya gutirikwo kwao ni andu gatagati-ini ka morito mangi kwanja nyita gutari murimu wa kwiyendera ni anyure bangi ni anyure ndawa undu ucio gateanirio no korwo no mamenye thina uti mundu wendaga ono ucio thia kunywa bangi na ndawa nima hekira gitiringaga kumutwaririra kunyotera kundu kuu akienda gukunikiria an underlying problem. Kuringana na James Iburu uria ukoretwo agitungata arwaru a muthemba uyu augite andu aria mari icagi-ini nio makoretwo makihithurio muno na mathina ma kimeciria. Mirimu ino ikuo na ihana ta mirimu iri ingi no tangithondekwo ndungihota guteithia mundu na ti murimu tu ati tungihota tuge ni wa athuri kana ni wa atumia although athuri ni very much affected muno na rate nene muno ni tondu ni makoragwo makihuthira ndawa cia kurefia. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Riboti ya Muiruri wa Kang'ara igituhe motaro kuma kwi mutarani James Getahi niyo yatutirihira mohoro maitu ithaini riri ngatho muno ni ndu wonyitaniri waku turicoka kucemania ringi ciarikia kwihanda thaa imwe cio tukuguririkanie ungienda guthie na ihenya thie we wiki no ungienda guthie haraya thie na Ngai. Njitagwo Mumbi Wanyoike mwathiriri na njira ya ciko wa gaki wa muthoni tidia wega no ririkane wi wa bata.